Rane ataguteithĩrĩrio na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni nĩ aikari na atũũri a Kajiado kũhĩtũkĩra SMS namba 22488. Oho ningĩ itarĩ na mũtongoria wa gũthurwo nĩ andũ matino merĩ amatongorie thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kajiado, specifically itũra rĩa mbunge rĩtagwo Kajiado North. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na Mheshimiwa Joseph Manje ũthurĩtwo nĩ andũ a Kajiado North ithurano igĩrĩ. No githurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 ena uhoro ũrĩa we mwenyewe egũtwĩra nĩ uhoro ũrĩkũ, no ndaũthikĩrĩria ngaigua tarĩ uhoro mwega. Nĩ twamũramũra magathĩti na tuona atĩ andũ arĩa maragia na maiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria kũrĩa Kajiado County nĩ andũ a bata mũno na nĩo matuaga matua manyitanĩire na arĩa angĩ maũrĩa county ĩno egũikara. Karibuni sana Mheshimiwa Joseph Manje, geithĩka na karibu sana. Itakwĩka na ũguo ndoiga nĩguo kana tiguo? Nĩguo njuge rũcinĩ rwega na geithia andũ a Kajiado County kuma Ngong'u gũthiĩ nginya Rũitogito na Namanga na Cumbũrĩ na Magadi kũndũ guothe. Ndĩmere twĩ county ina maũndũ maingĩ na nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmĩbanga. Njokeria ngatho aikari a Kajiado North arĩa manjagũrĩte maita merĩ na manjagũraga na wĩingĩ mũno tondũ hotaga gũcinda polling station ciothe nginya na streams ciothe gũtirwo nĩ mũndũ ndacindwo maita macio merĩ tũrĩ. Na nĩkĩo ndĩronire rita rĩrĩ nĩ gũkinya rĩngĩ tondũ andũ magĩkuonia nĩ wĩkĩte wega rĩ gĩtiwega rĩ gũgĩtũmĩkĩra andũ othe akaunti. Nĩguo kũndũ kũingĩ ta kũrĩa kũragio rũthiomi rũrũ kwa wĩingĩ rĩ wonaga atĩ mũndũ athiĩ season ĩmwe gũtikorwo season 2 nowe andũ agwa Kajiado North nĩ megũgũcokia. Ũgwĩciria we thuthuria ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku nĩkĩ kĩngĩtũma andũ a makorwo nĩ magũcoketie na kũrĩa kũngĩ andũ nĩ kweherio meheragia? Mũno nĩ kũmarutĩra wĩra na gũikarania nao na gwĩka ũrĩa mendete. Twĩkaga kĩndũ gĩtagwo rĩngĩ covenant, mũgaikara thĩ nao mũkaiga weka ũũ rĩ na ithuĩ nĩ tũgeka ũũ, weka ũũ nĩ tũgeka ũũ. Na nĩkĩo hĩndĩ twaikarire nao thĩ tũkiuga tatumia makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩtũthomithia ciana citũ rĩ no cime basarĩ wega rĩ Mheshimiwa Manje tũrĩthiaga nawe oguo. Na ningĩ kĩrora ngĩona atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩna mũnene Kajiado North nĩ cukuru tondũ ciana nyingĩ mũno cioragĩra class 8. Ngĩciria atĩrĩrĩ tũngĩanjia day school for every primary school, ciana icio ciaima primary rĩ ciaga gũthiĩ boarding school rĩ nĩ ithiaga at least a day school. Na tũgĩka ũguo within 3 years rĩ nĩ ndarĩkĩtie kũ make sure andũ othe arĩa marĩkia class 8 rĩ nĩ marathiĩ secondary school tondũ arĩa matanetwo boarding rĩ magathiĩ day school. Ngĩcoka ngĩ-create committees in every sub-location cia bursary nĩgetha arĩa maremwo nĩ kũrĩha rĩ makarĩhĩrwo. So tũkĩanjia kũ make sure nĩ tũrambata na andũ othe in the constituency. Constituency yakwa ngĩũka hĩndĩ ya bursary ĩkoragwo tarĩ hĩndĩ ya election tondũ nĩ mathiaga vetting na arĩa mavetwo wega rĩ tũkamahe othe. Ũguo bursary ciakwa nĩ ikoretwo na impact mũno. Ĩkotabia cigana ũguo? Nĩ ti nyingĩ tondũ nĩ wamenya population itũ nao nĩ nyingĩ no nĩ tũmaheaga 3,000 na 5,000. No yo nĩ ũndũ rĩu mbeca iria cikiumaga from the national government rĩ nĩ nini compared to the population. Nĩkĩo tũhotaga kũmahe icio no na ithuĩ twĩkaga nĩ target the most needy. Tuka make sure that ni tura move up with the community. Taru cukuru icio ndanjirie rĩ ĩrĩa ndĩrarĩkirie nayo rĩu Saturday nĩ warĩa tũrakiuga rĩu tondũ ndarĩkia wĩra ũyũ ndathiĩ county ĩrĩ ĩna ciana 600. Na no yugati arĩ ciana harĩa matasi ya day school ĩna ciana 600 ma 20. Nĩ cukuru njerũ twamĩanjirie 2013. Cukuru ĩtangĩrĩ ho rĩ ciana icio cingĩrĩ kũrĩa tout na nĩ cingĩrĩ house help. Gwakwa rĩu ũngĩthiĩ Kajiado North constituency rĩ ndũngĩona mũirĩtu wa wĩra house help marandĩka atumia airĩtu othe me cukuru. So we are able to transform. Ningĩ rĩu wathiĩ statistics ĩrĩa irakoragwo kuo rĩ ũgathiĩ ũkona early pregnancies rĩ rĩu nĩ yambatĩte. Ciana iragĩaga ciana mĩaka 15 16 haha thĩ tondũ marĩkĩria class 8 rĩ atirĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu othe nĩ tũrahota kũmekĩra secondary school na tũgakorwo nĩ tũrambata nao as a society. Nĩguo good. Haya nĩ Joyce no igũthiĩ gĩũkaga tũgĩcoka gĩũka Kajiado North tondũ nĩkuo ũgĩkoretwo matĩna maya merĩ. No meciria ma kwenda othi county gĩtĩ kĩa deputy governor county ya Kajiado maraumanire na kĩ Mheshimiwa Manje na
ni uraigwa wiganire ugitiga andu Kajiado North na ni urona ta umatungatite torea tondu iratu ici ciakiragwo ni mutigeri Professor George Saitoti wa matiga atia na weciria atia guthi county ni wega muno ne gatho na gwire ni demand yao tondu tari uri gikorwo ni servite 2 terms ri na ureka maundu maria mothe national government wagire no gwika as a member of parliament ri riu kuragia kugia demand ya di andu aria meru itogitori aria mena magana aria angiri no mende service ira Kajiado North ri igire county ngima nigetha tuhote gukuria county itu ningi he that personal responsibility ya kugatiri riu mundu tani tondu ngishairwo Kajiado ri hatiri bata tukoragwo tura developed ka section kanini ga Kajiado county the entire county itigitwo thutha itorotore ciana ciothe hari iriri ongoro ci kundu gwitagwo Turusei na kuria Magadi Kiada between Magadi na Manga kuria interior ri ciana icio ni ciagirwo ikuru githoma ta mwana uria wi Ngongu andu aria mangihota gwika uguo ri ni andu ta ithu tungiyuma wiyume gite giaku ta member of parliament uthi ukorwo wi munini wa governor wa mbere wa Kajiado County witagwo David Kidienye tondu nake ni arutite wira wira uroneka ri na ni ndutite wira ri tunginyithania ithuĩ rĩrĩ ni tukuhota ku manage county yo wega na ikorwo ni muci wa andu othe to create an entity mundu othe renda guciarirwo county yo tondu riu ri tungikorwo ni tukunyitana ri tukorwo ni twathondeka cukuru iria thondekete North ri tuthondeke the whole county ri tucoke tuthondeke mathibitari maitu ri mothe ri na makorwo na ndawa ri na infrastructure o ekuo ri na Uhuru ni atutithĩtie muno na road infrastructure especially Kajiado North na barabara ingi yumite Ngongu igathie through Kajiado to Emaroro inyitanĩtie Ruitogito barabara yo ni rahingura kundu kuu wega riu infrastructure tungimithondeka wega ri mwana wothe ni arenda guciarirwo Kajiado ito ni agikora bururi mwega arikia riu hau primary ri tuthondeke secondary schools twina cio tugata ku create colleges wega ri na university na tucoke to create factory to tari ugithie kundu ta kiria Kitengera area section ri ni ona factories nyingi ciukite twaigira ri twina Kidienye ri tukumahe a good environment nigetha ciana ikirikia cukuru ri igakoragwo ni irandikwo mawira igatiga guthiuruka tondu ni kuri andu aingi idle tondu wa kwaga mawira you see so turenda kuthi haria for the purpose ya guteithia dikana ni athuri ri menyitanite guthie guteithia ti ku enrich twi handu ugu ni turona county ri huana ni ria tungime map na ikorwo ni county ikota guteithia ndaigwa gutoro wa mathibitari utungata wa thibitari horo wa ndawa kaitha ici guko kuhana ati reke tuge mundu uyu twekirire witagwo Lerenkuri ndanahota gwathana miaka 5 ithuĩ ni tugute twate tondu thibitari citu cia Kajiado County hatire thibitari na ndawa atumia tariu magithie kuheo ciana ri meragwo moke na gloves macoke magĩa ciana ri aria maragira ciana hena giko uria meguciarite haka ikara uguo magacoka matiheago irio andu macoka guka kuma muciĩ kumahe irio thibitari citu ri nginya iria ya rifaro ya Kajiado ri iratahwo mai na bunda migogoteni ni a very desperate pathetic situation ni kuo iria riu tungirekereria uguo ikare uru niguo turona atiriri gutiri andu bata wa andu a goodwill na moi management skills ito ta mundu anijikite management university up to masters level hatiri bata ajikare na management skills ciakwa na ndira manage wega ndiroragire county igithira uguo na andu magikua ni kwaga ndawa okirete na tondu no wamugweta ri ni araikarire o hau ikarite yes Mheshimiwa Lelenku na gukira maundu arakigwetire maria ingenda hihi metekera kana ukiregana namo ukuringana na uria ukuheana Mheshimiwa Joseph Maji ni araugire ati mutirithia uria uratirithia kana uria murugamite nake governor wa Beren Kidienye oigaga gukuria Ngongu neta gukuria Kiambu reke njuge atiriri ni eragwo na ugite uguo but yo yari campaign gimmick ndio ndo campaign ne maragia maundu mahuana undu ni gucambia direction Kidienye ndagwite uguo no Kidienye wira uria arutire ri niguo roneka tariu ri stadium ya Ngongu ri hari atigire ri niho yarugamire ona cuma iria ciambatagia stadium iyo ni gutinio ciatinio na ikiendio maundu maingi na thibitari ona ngithire burare ya Kajiado hari akinyire ni hwari tondu ni thite around the county ri project iria Kidienye ajete cia mbere hau noho ciarugamire iria thire no ngirora riu
tigani project icio cia kithie nyingi o kiria keria kurikia na indo iria heanitwo ni World Bank ogone market na kuria kungi ungiheria icio cieriri Olelengu ndari kindu kiake agionania Kajiado ekite na ndiramucambia agiokomuria iria ekite ri ni uriku ndaigwete agwetete horo wa market ati iria thondekete reke ngwire market iria thondekete from zero iria takorete kidenyi agika no imwe iho itagwo Erasit amerutire haria yagiriire at the border point haria strategically ari border point akimeikurukia kilomita 2 handu hatari andu to serve about 300 people na de wakaga na mbeca icio ri tondu ahuthirie 40 million ri ciari cia guthondeka market ha Gongu etagwo Ngai Murunya od hau no na soko mjinga hau akoragwo haigite jamu no Magadi Road mbeca icio ciari cia guthondeka market agici divert igithie Erasit na agithamia Erasit igithie hari ari that project ne ndathite gucera project iyo na ndirutaga wira is a ghost project Eriege market yogiuga agijirio from zero ri nigi ya Kitengera afuzirwo ni court through court order akifuzwa meake na dia ona agiaka kanini ando a market hau ri ni ngirigiri akire market ina capacity ya 900 akire mono go settle dadu ona matire maigira ogithie Kitengera makoragwo in the street nona uguo ri one mundu ndari undu ekite ndari undu agiuga ekite na ndamurire uguo ngimwira atiriri nyonia uri wikite constituency yakwa kana Kajiado county tugucokie wira ringi no akiheretia kiara gitwire kinungaga ku Gongu kiara kiwi kiri thome wa kanitha-ini no wakimenya wa Kathoreki njui ona hau Kathoreki ni ndagithia Kathoreki iri ekire ri one dam site yori ihuthirite mbeca nyingi muno it spent more than 200 million onongerehe the documents umwire igire documents hana yokuona tane ndirikanaga andu akwa manjiraga he voucher monire yandikitwo 175 million voucher onegero ni kureho na nione ningi it's a county document arihire over 200 million kweja pitch irima agicoka dam site yori giko giothe garbage agigitindiko hathi ni kweja irima na gutindika na kweria gukuneka no by so doing that ara created dam site igi magana meri in the streets tondu ni andu atumaige kiria kwao tariu ngithie barabara etagwo Eureka Road ugukora hips everywhere in the streets cia ngatarugai hips cigana uguo ona baraini there is nowhere you can put your solid waste in the county uguo ri arecirie ni guthondeka but he created out of one ara created 200 in the streets uguo ni tariu ugi atiriri tondu no weheria haria muraigaga takataka haria kona-ini no ha rumu ino haria ri ati takataka ituthie kundu korone inywe kana korone wongerekire atana kiara kiu ni hari mugunda wa created wa gwika rad filling kana solid waste management ni kuri kabuni ginya cierutire ndari kana World Bank kiruta yarutaga bilioni 2 cia guthondeka machine ya guthea kiria product hiyo into good productive issues cia kwendia na ni aito 2 billion the investors mokire ri akianjia kumaruma makiora na kumera maundu mangi ma bribery ru magitiga gwika ati makirega ku invest otherwise that's what we are going to revive immediately tondu waste hiyo no ginyagia ithi handu imagine hindi ria wabire kuhinga huri augite we kiria waste oi ametware Kajiado town tahora bicha agikona we distance yo what it means ri irito Gongu itwaro ando Kajiado town ando Kajiado makirega riu ando magituka stranded na waste ne ajerire atirere Olelengu Mheshimiwa ne ajerire ati uhoro wegi revenue ona ni kuongereka yongerekire mbeca ici cigotiria moyaga tondu cingithie thi national government no ginya ingimenya ati gukuria kwina okorora agithii na mbere stigma milioni shari 1.k edi kedienye cioke milioni 400 difference yo nene muno no ginya ngimenyaka okay reke njuge atiriri revenue kedienye akiuma hari yari 800 igithie yathia kenda nigethe a pick up na ni hari na system njega system ile cia introduced ni government cia IFMIS ogikoni rarikana hari urari ha through computer system we urathie kuriha wengi na rithiti na kembeca cio ithi hau oka hari kindu kia mbere ekire ri ni kunina that system alright hari riu makorektaga introduce maundu ma rithiti umuthi turakinya handu ororio ukwenda rithiti kana kuriha kashi
andå rä u mararä ha kaci no opt kwandäkä rithiti kana ndåkandäkä rithiti. So revenue ä yo rä ä ikå rå kä te from that 900 million to 220. Okay, nä kä ndå visible na nä kä roneka. Okay, ä ekaga rä nä getha meet the budgetary requirement irä magä thondeka budget rä ahenanagia revenue ya Kajiado correction no yoko 1.5. Okay, ni undu wa kwandika maundu in the budget as a requirement to fulfill the rule 2030 employment na maundu tamasio. No hoka the actual correction is less than 300 million. No atuike challenged todo idu besha cha correct githiti gitwaragwo ni irakioneka na nikio riu arara at deficit government at 1.2 billion every year ni undu wa kwandika in the books what is not there na kwekaga maundu matari in the budget uguo revenue ya Kajiado ri irathi mihuko ya andu na ni cartel tondu iri areka ri ni kwandika mundu umwe na kwandika like a director of revenue ikumuruta from the departments nigetha hote go control riu ri na ke revenue officer ri akandika andu ake aguthi go correct maga correct besha matekuheana rithiti ikarehera director riu no gwiciria irie gutwarira county. Okay, mawira mutikihetwo muno ku mwagithurire governor muri ingi riu ri unfortunately ehida twekaga twamucaguraga ri twiciragia no andike andu o the county ategukurora kabira ekire andu aria able to do unfortunately ri kama uri mwashimiwa andu aria mandikitwo wira riu permanent aria tungiuga me job group K guthie na iguru ri out of these other tribes ri ni nginya andu ta 20 out of employment area daiga that no aya getheru ungikira kabira ciothe ri matingikiria andu 70 ona ungimatara tondu no etio payroll atari matingikinya 70 out of 5,500 marathi gukinyira 3,000. haya ikiri ari account ya Kajiado tuona ina ikia kura makiria ma 430 na kindu andu ara magaikia kura ni andu ingi ni makiria ma 400 na agio mari urban centers kuu ni kwenyu murathie gwika campaign tuona he kundu gwetagwo Gongu Kiserian Gitengera Ugatarungai kuu ni kwo muragitinda aya mugigetha kura na ni wega we mwena nikedienye muri na kioneki kiriko na county no ya Kajiado na ward chigana by the way ward 25 na nene na ukira mabũrũri mamwe thini wa eigana Rwanda the country is like Rwanda no tunathi hau tonne ngukwira ri ngwirandiki horo wa employment ri ungitara 70 divide by kido 5,500 ri iyo ni percentage ya 1.2% from all these other tribes na ruri county ya Kajiado at the moment ri all these other tribe ogerio kaviri they more than 60%. Imagine over 60% ri madikeiro ado 1.2. They don't know that is a total inclusivity material the system utiagereire okire hage kwira atiriri ekirite mawaziri yake eri ongerora eri out of 12 free ito ndrugitara mawaziri ni 10 na kiru na debit wake no mukavi giti 10 oge divide 2 by 12 free iyo ni kidu like 16%. So dari takuhiria even 30%. Directors ye kwiraga ri ekirite atano ri ona gutuika ni ana ri ni ana out of 50. Okay, that is 8%. Okay, oguo ri air of mark by far. Ugu ni atige kwarira gutagireire tondu statistics itihenagia ci hau ogirora employment yo ya ginya gari cia kiriari cia county ri mena gari 78. Okay, employment ri ni broted tondu andikaga mawira adu taru adu marandikirwo mawira irregularly in the campaign train arathie na kaheana andu marua arathire Kitengera araheana marua na appoint director wetekira go step down for another candidate ri ukandikirwo ireta ria employment as a director irari handu heta gukimukanera aheani marua na no murie because that's a fact oguo ri there is a lot of irregular employment ya county na nikirare ngone kuri handu mishara na kure mwere kuri ka even statutory deduction ona kuhindi mbeca cia county irahingitwo ni KRA ginya araheana payment plan kuma February ginya May andu matiari hago mishara ginya ra karu plan ya repayment yari hageto nini kwa KRA. Okay, riu gioka kiuria gia kuri juge those are the urban areas na advantage ira twina yo ri
kidienye tondu ena kunu uikara Kajiado East ri na ni population ni nene ri na ni population yakwa voters ri voters yakwa ni 146,000 I can 110. Okay, so both of us on a third we command more than half of the voters here in Kajiado County. Na nikioro turathiru back home uragaria kunyita constituency yake turehe up. Ningi wathie kuria Kajiado Central ri he member of parliament witagwo MC my colleague in parliament na Kenya ara to support na Kajiado town ni gwake na kuria kungi uguo ri hatire handu olelenku angihota kugera arugire haya no ngia tumurude na tumuherie nego he hindi muri inyuothe mwarugaruga ona kuro muri azimio inyuothe no hindi nkedienye ale ODM ale Jubilee ale ODM ale Jubilee olelenku ale ODM ale Jubilee riu ni mwasetulire wega ni to setori ogithia atiriri gwathire atiriri ni undu wa agreement ire koretwo ikuo ri area ya Kajiado North ri ikoragwo tare Jubilee zone itodu all the members of parliament apart from one ri ni Jubilee governor wa Jubilee women makoroma na kuwathi Narok ri tondu also is a Masai area ri ni ODM area riu makiguithania atiriri Narok ikorwo ODM na Kajiado ikorwo Jubilee riu ri kidienya ri ODM riu no igwa ruga gituika no agioke Jubilee nigetha andu mathie nomination riu ri oka Jubilee ri na kio tondu no wale Jubilee tondu even today no Jubilee candidate no member na Jubilee ri arari Jubilee ri ageciria atiriri aruge kuria uria raumire nigetha kabira ici ingi ciendete ODM ri mamuvutire matekuona mahingite maitho tondu ni kuri mathia makauga ODM no riu andu ni oge muno maramwira ono ruge ono gerie guthie ODM ugikorwo ndura perform ndungihota kwiyokwa aya nego hathire nego mheshimiwa maji reke turore kioneki kiria mwena kio ya county no ya Kajiado yes murenda atia nayo county no ri ni turageria kumirora at a distance tukona atiriri ungirora Kajiado tondu ni kwiririe Nairobi ri ungirora the metropolitan area ino itagwo ni Nairobi Kajiado Machakos Kiambu in Ekarejire, we occupy more than 3/4 of that land. Meaning that to githondeka area shitu cia agricultural especially area ruitogito na kuruta grumani ri na prince kuria tungota kurithia wega ri no tuhote ku feed Nairobi the capital city na indo shitu market ici urona guku supermarket ici othe ri no cifeedwo ni Kajiado County tondu one to an advantage ya kona open land unplanned you're going to manage it plan it na tuhakikishe wega ni twathondeka infrastructure wega nigetha twendie irio ici taruri he barabara iho ya member of parliament wana kuria south gwitagwo Kato ona gutuika ni arigire guthondeka kuu tondu hena belt ikoragwo na kabira ici ingi barabara iyo ri tukamekira rami from Ruitoktok Erasit to Taveta connect Taveta connect Mombasa iyo ni another shortcut ya guthi Mombasa by the way it is shorter than the main road ugo barabara yo githondekwo ri that area ni ya open taruri andu aria makuragia irio haria around Mount Kilimanjaro area ori magithondekirwo barabara wega mahote kumiria irio cia ori na nyanya ri ciendio ha town ri I'm telling you county yo kwambata ni raithi muno ningi taru strategically hajikarite ri ni njui wega Kajiado County is one of the counties igikorwo self reliant within a very short time it could be a national government because we have resources what we don't have is manpower being put in the correct place not we ko guo tugukura within a very short time other counties ugakora Kajiado ria tureka negwa mheshimiwa maji hana kiuria kio magwe Tavitha Mwangi Tavitha Mwangi aroiga ikaraga Kiserian na anara akiona wira uria maji arutete ningependa umuulize mbona hangesimama peke yake kama governor bila nikedienye tungiamwikiria kura muno tondu ni turona ginya uhoro wa basari uria meheanaga warugamana nikedienye niki niguo Tavitha Mwangi aroria handu we ungirarugamire governor reke tuge atiriri no amenya kuria gutu hena that unity twenda go create all right he riu ukavi and these are the tribes yes and sometimes ni wothe kurora kugeria guthoma situation ira ikarite tondu tari voting pattern yo kabi muno ni kora itwika moved ne cransm all right ndiendaga handu maji kuga rege uyu tikikonyoki uyu tikapte yo tiki gona atiriri tondu position ino ya governor ni imwe ri na mundu mwe no nginya korwo at one time ri he uri urenda korwo governor wa Kajiado County a member of parliament my colleague witagwo
Paris Tobacco Visho daraguye the UDA nomination ni arahotirwo he ungwita Katore ndagutuika ninge governor nake ne riu athiite kugwa tondu dating yake ithe muno riu ri uyu wakwa governor wari the first governor ndonaga uri arutire ri ngiona tuginyitana nake ri we are going to do marvelous. The main idea ni atiri ni go serve ti position ti gorode governor no igorode deputy governor ri na governor ni atekera turutania wirira kwagirire ri ndikuona need ya ukorwo wi haria ungikorwo ni mukota guteithira murenda neguo riu mwashimwa majere we ugakorwo ri no kude mai mwashimwa maje we ugakorwo ri deputy governor tuwe kana hari wironge ugakorwo kiruta itondo tari ungira ma deputy governor maigere na ni magioka guku ri ni majira gore mahinyagirwo ni magavana athie tu akawira ake no guthoma ngatheti handu ona agieteretwo mumuramurire na Njoroge wa Githinji rucine agachuria igoti ndari wironge arutaga kana ona wabicu akahingwo muiguithanitie atana nikendienye nigetha one igakorwo na ministry igakorwo de ido igakorwo na ministry de run na kumu-assist in whichever way succeed because you see go succeed gwake ni county ga succeed dirarora gageria kurora tiriri age succeed ri ni county ira succeed you see haha ri ni twikarite thinake na tukari na ihinda inene na tuka mind shitu igakorwo ni cia igirana ninge he's an educated person, I'm also educated person, not to ikare on a ground tukauga this is the best way for the county wa muthikereria na mwaragia nake ri tondu ni ri ndaria nake ngoro-ini yake ri akuaga atia andu aria maragia ruthiomi ro turaria nawe like we juge we ni etikirite ugiona riu etikirite jo atuike duke debate wake ri no yogi olelenko ngimwira hau ni kindu atangikuhiriria ri despite the fact that 40% of the whole county area maranyitana reda we akorwo ni governor nake zake no mukavire kidienye ena understanding ni atiriri kuri andu angi maraikara in the county. Alright, ni mundu understand atiriri mundu ta Majeri ni mundu ciarirwo Kajiado County na nyina ciarirwo Kajiado County ni andu tarugu kokete Kajiado County 18 something. Okay, oguo ri ni hotete ku understand atiriri because of that na proximity ya Kajiado County ri to Nairobi ri ni normal migration ya guthi hari hakuhi from the capital na wagaria kurora mabuloni mara mangi mothe thiini wa thiri capital city ri andu ni mamuvaga from the center to the peripheral areas ugo ni ahota ku understand ugo while opposed to the other one areshiria atiriri no ahote gukorwo no on top andu aya ngimate kwaria what is happening umuthi ugo ri we ni arenda andu aya ngi ni appreciate na ni arona andu othe ni magirwo ni gutukana itondu na tukiaria na oya microphone ri negwaga uguo negwaga andu no nginya makorwo me real ningi ni mundu riu riboro riu mundu retikira uguo ni gukuri ni reality ni araja kuona mundu ni mundu ndekumuona eno baugete ate gutikairigwo ngetha ng'ombe cigathiaga uria cibatie citegukora ukuta ni hene senator tago Redama wa kiria wa Narok no waugite wagura mugunda ri nduka fence nigetha ng'ombe ithikiriaga nikyo ni ndarehe ringi thina muno Narok ngimera gutingithi uguo guthiaga atiriri wona wendia mugunda ri ugetikira no wane ana taitu no keherera okay ni kuri andu angi meciragia atiriri ni kuri riu acio mageria kuga ati maitha mao ni mahenirio nigetha makiria migunda ngamera atiriri muthee waku ri ti gukigari mukigu endirie mugunda nigetha guthomithie wogiuga thoguo ari mukigu ri we niwe mukigu tondu atangia guthomithirie ndungiathire university yo no ngiri no kurithio ngirarithia haya tondu wa gutoro wa migunda mwashimwa maje andu ni ngugatia andu ni makonetwo Kajiado muno no horo wa migunda mukagura mugunda mukagura ria tatwana ukagura mugunda ukero twikona ndungirima ndungiaka ona guthika mundu wanyu akone rugano ndi muna mibango ri kukuheria kiundu kiu kia ni ndoka ndagura mugunda no ni ndirahuthira uria kwagirira ni ndina guoya nikyo ndi haria ona tudashagurwo ri ni gwamba he andu hope ndimere wagura mugunda no waku that is the starting point ito no waruta mbeca ciaku na igiri makorogo marutite mbeca ni makuaga loan
ni uya andu aria mahaicite through the civil servants tani ri ugithire kugia kindu kiega ri ni ugakua roni ukareha na miaka 3 ndungikua roni ugure mugura miaka 3 ucoke ugio gwaka that ni kindu tukunina. Then hena this digital computerized land management system ya kuhakikisha mugunda watuika sold ugithie gwika search ri ni button ukona search yaku ningi matuike aided andu aria marenda kugura mugunda gukorwo na section ile yagirwo ni gwa corporate ri hena andu maraku guide tondu mundu athiaga kahenio atiriri haha niho ndirakwenderia bara-ini ugakorana na broker igakwenderia eka nyingi no hindi wanjia kuriha mbeca wathie kuonio mugunda ri ukonio na kuria thiini interior neguo ni andu ingi makonetwo that way. Aya, thengio mheshimiwa Mwangi, ndenda twikirie ona twacokererie hena ciuria igire cioka haha ugucokia. Kiuria kia mbere ni uria ukuthira experience yaku kana maundu maria uthomete ni gukorwo mubunge maita meri Kajiado North ugithie giti kia deputy governor wa county ya Kajiado uguka na ugi uriku. Na kiuria kiu kingi ni kia Njoroge Mwathi. Njoroge Mwathi aroria toria mheshimiwa Mwangi ni mibango iriku menayo na Kitegera town. Kitegera town, no fresh water, no public toilet, adu mathia kioroko. Only 3 public schools, no social hall, no drainage, a lot of traffic in the morning and evening rush hours. Nejoroge wa Mwathi, ukwenda kumenya mibango ria mwina ya twacokereria na town ya Kitegera. Mundu angikorwo ugithukirwo ni ndawa Kitegera ugithie kioroko. Turacokereria ne kiuria kia mwiroreri